Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, nĩ mohoro mwaki mwaki, ngwĩra haha nĩho mũciĩ. Nĩ wĩigue wĩ mũciĩ nĩ Edday Nderitu, nĩ thutha wa kĩkũrũ kĩega video gaka ũrarĩkia kuona haha. Nĩ ta gakari konekete ala, nĩ ta onete driving license mwena ũrĩa wa US. No ngũthomere baadhi ya comment tondũ andũ matikĩrigagwo mũno. Nĩrona ũngĩ aratũ Savannah aramwĩra, "Ulipata driving license America?" Akamũhũrĩra makobi mũno, akamwĩra, "Enda live tukuchangie team, nothing but prayer, it's a big team, mama." Amwĩra atĩrĩrĩ ũngĩ haha, "I'm happy to see the happy Edday we knew 3 years ago. This is me some minute ago calculating." Ngwĩra nĩ karwĩmbo kara trend mũno, mũirĩtu wĩho arainaga thauti ĩrora. Rĩu andũ nĩ magĩũkĩrĩire ka video gaka mũno mũno mũno. Hena ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, "This will clap team Sheneneko busy with 10,000 others." Andũ nĩ akenu mũno mũno, tondũ no ũkiuge nĩ gũkirĩra arakĩrĩra nĩ amu nĩ ga filter ahũthĩrĩte. Tũkiuge atĩa? Ĩ nĩ na ithuĩ team Mĩaki na Mĩmbi TV nĩ tũmagara.